Muthi wa gatano na Jumamothi kiumia kihituku niguo arimi a macani itinga-ini ria Kangaita magomeire kwendia macani mao makiregana na itua ria itinga riri ria kumarenga kiro ya macani o hari ikonia. Kuringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari, ndũgamano ĩno nĩ ninĩtwo thutha wake kũgĩa na mũcemanio na ũrũgamĩri wa macani gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Gũkoretwo na mathĩna ma KTDA ĩgĩkorwo ĩkĩenda gũtinia arĩmi kiro ĩmwe mũgarũ na ũrĩa makoragwo makĩmatinia, na nĩkũrokire macini njerũ iria iratinia kiro icio. Gitari uria waranĩirie na mũikari gĩtĩ wa zone 5 ya macani John Mithamo wa Susana augĩte arĩmi matiramenyithĩtio ciĩgiĩ itua rĩrĩ, akĩũria arũgamĩrĩri a matinga ma macani kũhe mũkũria gĩtĩo na makamũragia woni wake harĩ maũndũ marĩa mamwĩgiĩ. Na ngwenda kwĩra atongoria aitũ atĩrĩrĩ, arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ ma macani, tafadhali ivoya rĩakwa nĩ atĩ rĩrĩa mũreka maũndũ maya nĩ wega kũ-involve mũrĩmi mbere ya mũtuĩte itua. Ti wega andũ magaikaraga boardroom makauma na resolution kana magatua macira ma mũrĩmi atekũ-involve. Mwena-inĩ wake Mithamo wa Susana na ũrĩa no mũmemba board-inĩ ya ũramati wa macani KTDA augĩte maũndũ nĩ macokereirie wega na arĩmi makendia macani mao. Twaikara thĩ na twauga maũndũ macio mekuo nĩ turamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no nĩ twarĩkanĩra na mheshimiwa na atongoria acio ũhoro ũcio wothe ũrĩke ũmũthĩ nĩkĩo akũria mathiĩ na mbere na wĩra wao. Wasusana augĩte nĩ megũthiũrũrũka matinga-inĩ mothe kwaranĩria na arĩmi nĩguo kũmatarĩria kiro ya macani ĩrĩa ĩrarengwo nĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩraura gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo macani magakorwo marĩ na maĩ maingĩ. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mbura macani makoragwo na maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio nĩmo ũthiaga kwendia, no macani mathiĩ factory ũgakora atĩ cai ũrĩa ũrathĩo nĩ mũnini gũkĩra macani marĩa mendirio harĩa renderio-inĩ, na nĩho tũkwenda akũria tuikare nao thĩ tũmatarĩrie ũhoro ũcio nĩkĩo manyite. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.